Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtacũkia makinya mega harĩ waki wa ceceni ya iganda mwena wa Sagana, rĩu ĩgĩkinyeria gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kũrĩkĩrĩria, nao aigithia magĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia gũkũ. CC wa iganda na wonjoria Albert Njerũ agĩtongoria mũcemanio wa aigithia 13 na arĩa monanĩtie wendi wa kwambĩrĩria iganda gũkũ. Kwĩna investors aingĩ mũno arĩa marugire no mende kwĩigithia na mwena wa EPZ. Ũcio nĩ kuga export processing zone. Twĩna zone igĩrĩ, twĩna export processing zone na special economic zone, na koguo investors arĩa megũkĩte ũmũthĩ mekwenda kũthĩrĩrio na gũtarĩrio makĩria ketha magote kũingĩra na manje kũigithia Kirinyaga County. Augĩte atĩ maũndũ mothe makĩria kũrĩkĩrĩria na ceceni ĩno kũhingũrwo kũrĩa barabara ya kũingĩra ceceni nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami, thitima oro hamwe na maĩ, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aigithia matirĩ na thĩna wothe. Maũndũ marĩa makoretwo mena challenge kidogo nĩ tondũ kũrĩ kwĩna mbura hapa na pale na ika affect the normal operations cia wĩra gũkũ na speed ya contractors, no rĩu tondũ mbura nĩ thiĩte thĩ nĩ tũra expect the contractors arĩa me gũkũ mwena wĩgiĩ KIPS ona mwena wĩgiĩ EPZ nimeko makiruta wĩra very. Gavana wa Kirinyaga no igũrũ akiuga atĩ ceceni ĩno nĩ ĩkũnyita itemi inene harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ 10,000 na arĩmi makagĩa na kũndũ kwega gwa gũkorwo makĩtwara magetha mao. Hivi karibuni tutaifungua na itakuwa ikiandika vijana wa Kirinyaga zaidi ya 10,000. Zaidi ya 10,000. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda rũhonge-inĩ rwa EPZ Moses Kipkebet augĩte atĩ ica ikuhĩ President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũhingũra ceceni ĩno, which is up to be ready by end of this month, and we have just come here to guide them and put them to onboard them as quickly as possible, because the zone is about to be commissioned by His Excellency the President. For now, what we have is around 13 of them have shown interest in the EPZ zone in Kirinyaga. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.